Team national ni Kenya. Timu ya Kenya ya basketball Kenya Morans nĩ ithiĩte na mbere gwĩka wega thĩinĩ wa mbĩtĩka cia African iria nĩ cia mbere kũharĩrĩrio gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Kenya ĩkũrika thĩinĩ wa quarter finals ciahanda thaa 5:30 ũtukũ kũrĩa gũcemania na Tunisia. Timu ingĩ iria irarĩ ngurubu ĩmwe na Kenya nĩ hamwe na Nigeria na DR Congo. Kenya ĩraingĩrire quarter finals thutha wa kũhũra Ivory Coast ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na pointi 85 kwa 83. Head coach Cliff Ouru. Jumamothi yahũrire Nigeria pointi 81 harĩ 69 na mbĩtĩka yao ya mbere wa gatano wiki hĩtũku nĩ yahũrirwo nĩ DR Congo na pointi 82 harĩ 65. Quarter finals ingĩ ũmũthĩ ciuma gatagatĩ ka Angola na Algeria, DR Congo magĩthaka na Chad na Mali megũthaka na Morocco. Mbĩtĩka ici cia kũrugũria cirarĩ na mabũrũri 12 marĩa maraigĩtwo ngurubu inya cia timu ithatũ ithatũ. Semifinals cigathakwo rũciũ nacio finals cithakwo mũthenya wa Jumamothi ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.